ndio na marahurwo nginya mbica ihuri othe rija Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũrarĩ ndeto cia Muthee Kiengei wa Watoria kana Pastor Ben na nĩaregana kaimana na trend ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkumĩtio mũno nĩ mbeũ njĩthĩ makĩria airĩtu arĩa marakorwo mena ũritũ magĩkorwo magĩka magongona ma ciana itarĩ njiare, magongona marĩa mabatithĩtio baby shower. Akĩaria na Nonzinzi, Pastor Ben auga nĩ ndeto cia ũrathoni rĩrĩa mũtumia mũritũ akũhũra mbica atĩ nĩ photoshoot atarĩ na nguo arĩ tu na gathurarĩ na akĩonanagia nginya nyondo ciake. Pastor Ben arauga mũtumia ũyũ akĩanĩka mbica ici mĩtandao-inĩ kũndũ kũrĩa nginya famĩlĩ yake ĩrĩ na aciari nĩ ũndũ arauga ti mwega. Auga, how do you take it morally when a lady posts a womb photoshoot without her clothes on, only a panty wear with all breasts out, they are breasts not boobs. Have never heard that she is boobs feeding. Anyway, this lady has all her family members online and even some have their parents online. A father seeing her daughter's nakedness and your mother-in-law seeing her son-in-law naked with a boxer holding her daughter's pregnancy for a photo shoot or for a baby shower. Is it morally in order? Ama ni Pastor Ben ametoka gĩcagi. Ũguo nĩguo augire na ngwenda ũkorwo ũgĩthikĩrĩria. Angĩ ndio na marahurwo nginya mbica ihuri othe rija na murume ari nyitete uguo ta mundu kubavu mundu mukigu mundu ari nyitete uguo na kanikira thi ihu agikondu atwanikire Giko ya kurehe ihu riu thi tiga gutwanikira maumirira mundu ucio nikio raigwa mundu oka ahutahutio ndahau akira congratulations ihu riake hau rihakitwo makeup marahaka nginya ihu makeup riu ukaigwa mundu aciara kana ndanauma na thibitarĩ andu ni akiunuhu uma kwanikira andu ihumoka ma celebrate makohe kikoina no hote kugura kai kikoi ari mbia cigana kai kamahua karia mumekiraga haha kari guku ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia.